Niĩ ndokĩra rũcinĩ menyaga atĩ nĩgetha ngorwo ngĩgacĩra mũthenya ũcio no mũhaka ndĩthambe na ndĩhumbe wega. Mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ti niĩ tũrakĩarĩrĩria rĩ, ngwenda twarĩrĩrie cia ũtheru, ũtheru ũrĩa ũgũkũrehera maumĩrĩra mega ũrĩithia-inĩ waku wa ng'ombe. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora ũtheru ũyũ tondũ ndĩna ndagĩtarĩ ũretwo Wanjaũ wa ng'ombe. Ndagĩtarĩ, kana ndahĩtia? Ĩhĩ, ndũhĩtĩtie. Njĩtagwo Wanjaũ kana ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Ti Wanjaũ wa ng'ombe, ti gacaũ ka ng'ombe? Aca. Andũ aingĩ nĩ ndĩmeraga ndĩ ndagĩtarĩ wa njaũ, mageciria ndĩthondekaga tũcaũ. No nginya ng'ombe nene nĩ thondekaga. Ndagĩtarĩ, ngwenda ũgeithie mwĩroreri witũ, mũgeithie, mwĩre ũthondekagĩra ng'ombe kũ, na ũgĩtagwo atĩa tondũ ndĩrona ta mataranyita wega kana nĩ njaũ ya ng'ombe, nĩ njaũ ndagĩtarĩ ya ng'ombe, kana nĩ mwana ũthondekaga ithe. Thengiũ mũno. Mwĩroreri, njĩtagwo Wanjaũ kana ndagĩtarĩ wa mahiũ, nĩmo ng'ombe na mahiũ marĩa mangĩ ũngĩkorwo namo mĩciĩ-inĩ. Ngoragwo Nairobi, no gũtirĩ handũ tũtarũgamaga. Ta rĩu haha tũrĩ handũ hetagwo Kiambu, nĩkĩo kĩa Mũmbi, mũgũnda wĩtagwo Mesh Farm. Thengiũ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, wanjĩra tũtirĩ ũndũ tũngĩkorwo tũgĩka ũngĩkorwo tũtikũrora cia ũtheru. Wanjĩra nginya magego makwa ngĩũka gũkũ, na ndoka nderwo no mũhaka ngorwo ngĩroreka ka nĩ ndĩthambĩte. Ũguo nĩguo tũroraga, na kuma rĩrĩa ũingĩrire kĩhingo-inĩ gitũ nĩ wonire twaigĩte maĩ hau, nĩgetha wambĩrĩrie ũtheru wambĩrĩrie hau. Koguo ũtheru nĩguo wambagĩrĩria kuma kĩroko na ũkarĩkĩrĩria hwaĩ-inĩ, nĩgetha ũgĩũkĩra kĩroko ũgakorwo na ũtheru na nĩ ũgathiĩ na mbere kũringana na ũrĩa ũtheru waku ũkinyĩte. Ũtheru nĩ wakĩ tũkĩrora ũrĩithia-inĩ wa mahiũ, kana hihi ũtheru nĩ wakĩ rĩrĩa ũrauga wĩ ũrĩmi-inĩ? Tugaga ũtheru nĩ ũteithagia mũno, na tiga nĩ ũtheru andũ aingĩ matingĩhotaga kũnyita kĩrĩa mabatiĩ kũnyita kuma kũrĩ ng'ombe. Ũngĩrora ng'ombe citũ kuma the word go, kuma rĩrĩa ũingĩrire, gũtirĩ ng'ombe ona ĩmwe ũrona ĩna gĩko, na nĩkĩo tũhotaga kuona iria rĩrĩa tuonaga. Tondũ wa kĩ? Ũndũ wa mbere nĩ nyihanyihagia the cost, kana mbeca iria ũngĩtũmĩra gũthondeka ng'ombe rĩrĩa ĩrwarire nĩ kwaga ũtheru. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũteithagia we ũrĩ mũrĩmi kana andũ aku a wĩra. Matingĩtinda makiuga atĩ nĩ marahaya, nĩ marwarire nĩ ũndũ wa kwaga ũtheru. Ũndũ wa gatatũ, iria rĩrĩa ũrathondeka kuma mũgũnda-inĩ ũcio waku nĩ rĩtheru. Koguo tũkarora atĩ tiga nĩ ũtheru, tũtarĩ na ũtheru, no tũthondeke iria tũcoke tũrĩrorie kũrĩ ngui, kana rĩregwo tũrĩite irima-inĩ rĩa. Kana tũtũre gũkũ twathimũraga, aruti a wĩra gũkũ no kũrehe mararehe ng'ombe, igwatanagia ng'ombe nĩ igwatirie aruti a wĩra homa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ng'ombe ndĩagaga kũrwara yaga ũtheru. Atĩ ng'ombe ĩngĩenda nĩgetha maintain ihinda inene rĩtarĩ ndwaru, no cirware, no cingĩrwara nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩngĩ tiga nĩ ũtheru, no ũgirĩrĩrio mĩrimũ ĩyo na ũtheru. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie tondũ tũkiugaga kũgirĩrĩria gwĩ bata gũkĩra kũhonia. Tũtikwenda tũguthũke rĩrĩa tũrwarire, tũkwenda tũgirĩrĩrie. Twanjagia harĩa tũrenda kuga atĩ niĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩrĩithia ng'ombe na ndĩrenda gũkorwo ngĩiga ũtheru ũyũ nĩgetha ngĩkorwo ngĩkinya makinya merĩ mbere. Ona mwĩreri agĩtwĩrorera nĩ amenyaga kuma rĩrĩa ambĩrĩria kũgĩa na rĩciria rĩu rĩa kũiga ng'ombe, harĩ maũndũ matatũ abatiĩ no nginya akorwo namo. Ũndũ wa mbere nĩ kiugũ, tondũ ng'ombe icio ndũgũkiuga ũciohe nja gwaku nja atĩ nĩ ũkũcirĩaragĩra. Na rĩrĩa ũrathondeka kiugũ gĩaku no nginya ũrore kĩrĩa ũrathondeka. Ũndũ wa kerĩ nĩ irio. Ta rĩu nyeki ĩno ũrona haha yakire mbere ya ng'ombe ici ciũkĩte gũkũ. Nĩgetha rĩu ng'ombe, nyeki yokire mbere ya ng'ombe, tondũ nyeki no yeterere ng'ombe ciũke, no ng'ombe ndĩngĩeterera nyeki yũke, no nginya ĩrĩe. Atĩ ũrera mũndũ ũgĩciria kũiga ng'ombe, ambe ũmenye gũka kũrĩa kĩ? Wambe wake kiugũ, Wambe ũmenye kũrĩa ũcoke gũikara. ũharĩrie mahuti macio, tondũ literally Kũrĩa speaking, kĩrĩa ona kũrĩa. tũngĩrora mahuti maya no maikare haha mwaka na ũngĩ metereire rĩrĩa ng'ombe ĩgoka, no ng'ombe yoka yaga gũkora mahuti ndĩngĩnina mũthenya ona ũmwe. Mũthenya ũmwe. Ũndũ wa kerĩ, maĩ, na maĩ ma kũigana, ti maĩ marĩa mokaga magathira, tondũ ng'ombe tiga nĩ maĩ ndĩngĩrutaga iria. 80% ya iria rĩkoragwo rĩ maĩ, na ĩtarĩ na maĩ ona ĩrĩte irio atĩa ndĩngĩruta iria. Nĩ ngwenda twarĩrĩrie indo icio ithatũ, wagweta harĩa gũka gũikara, kĩrĩa gũka kũrĩa na kĩrĩa gũka kũnyua. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Kũrĩa gũka gũikara rĩ, nĩgetha tuge kwĩna ũtheru rĩ, na tũkũrora kĩ na kĩ na kĩ. Ũngĩrora kiugo gĩkĩ ũrĩa gĩakĩtwo, nĩ gĩakĩtwo na mwakĩre wa kũrora maũndũ macio mothe ma ũtheru. Ũndũ wa mbere ũngĩona ũrĩa yakĩtwo, nĩ ĩtigĩtie space na igũrũ, kana ũrĩa yakĩtwo nĩ yakĩtwo ũndũ atĩ ng'ombe ndĩkũhutia mabati marĩ hakuhĩ mũno. Ũndũ wa kerĩ ũngĩrora ventilation ya gũkũ, nĩ twakĩte tũgatiga atĩ kũrĩa rĩrĩa ng'ombe yamĩa kana yathuguma, Mai macio mangĩnina mathaa 3 4, nĩ mambagia gwĩka kĩndũ gĩtagwo decomposition. Na harĩ rĩera rĩũka riumanaga na decomposition ĩyo rĩtagwo ammonia. Ammonia ĩngĩaga kũ release to the environment kana yehere kuma kiugũ-inĩ, ng'ombe ĩno nĩ kũgĩa stress, na hau nĩho yambagĩrĩria mĩrimũ. Ta tũcokie thutha hanini, hĩndĩ ĩno tũrauga mĩgũnda nĩ ĩrakundera atĩ rĩu ngũtang'ũrĩra ũigithia wa ng'ombe rĩ, kana gũkorwo ngĩrĩithia rĩ, ũrenda gũtarĩria mwĩroreri nĩ maũndũ magĩrĩire nĩ kũrora ndakauge atĩ ga space nĩ kanini niĩ ndeng'erere ng'ombe. Gũthiaga atĩrĩrĩ, haha kũringa ũngĩrora space ĩno ũrĩa ĩigana, harĩ ng'ombe iria cingĩiganĩra na harĩ ng'ombe iria citangĩiganĩra. Ũngĩrora space yaku wone nĩ ĩkũiganĩra ng'ombe 3 rĩ, na nĩcio ũkũhota kũrora wega cikũhe the maximum. Tondũ space ya ng'ombe 3 ti kuga atĩ ndĩngĩiganĩra ng'ombe 8, nĩ ĩkũiganĩra ng'ombe 8, no nacio icio 8 citigakũheaga kĩrĩa ũrenda. Wewe ũkũiga quantity, ũige namba nene, no ndĩrĩ kũheaga kĩrĩa ũrenda. Reduce kĩndũ twĩtaga overstocking. Overstocking nĩ kũiga ng'ombe space ĩrĩa ũigĩte ndĩbatiĩ kũ hold the number of animals ũigĩte. Ndagĩtarĩ, ng'ombe irũire gũkũ ĩ? Gũkũ nĩ kwega. Ndĩrakenio nĩwe, nĩramenya wĩra ũrĩa ũcirutagĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, na no nyende tũkuhĩrĩrie ng'ombe ici, tondũ iticio igĩtũmire tũke. Niĩ ndigũkĩte rĩrĩa tũrakĩenda gũcemania rĩ, ndikĩũĩ harĩa tũcemanagia. Ng'ombe ta ĩno tũkĩmĩrora nĩ ng'ombe theru. Ũranjĩra maũndũ maya no nginya makorwo maroretwo kuma na igũrũ. Nĩ twarĩrĩrie cia roof, atĩ ndũgakorwo atĩ ng'ombe no ĩhutie ibati. Ndĩkahutie ibati ona. Ndĩkahutie ibati kana ĩrĩkuhĩrĩrie. No nginya ĩtige space ta ya feet kuma 6 nginya 8 na igũrũ. 6 nginya 8? Na igũrũ. He mũndũ njũĩ ũhĩtĩtie, tondũ ga space gake rĩ, ng'ombe yũkagĩra ĩgĩthiĩ kwĩgarũra ũguo rĩ, ũguo mũndũ ũcio ndarĩ na ũtiganu ona wothe na mũndũ ũrĩa wĩna ng'ombe rũru rũnene rũtarĩ na kĩndũ. Twarie maũndũ maya ũguo, na mũno no nyende tũrore space, bata wa gũcitigĩria space ĩno ya gũthakĩra nĩkĩ. Na niĩ ndĩrenda iria, niĩ ndĩrenda ng'ombe cianjie gũthaka gũkũ. Maita maingĩ ũngĩona ng'ombe icio ũguo tũciakĩire rĩ, tũciakĩire ũguo tondũ space ĩno rĩ, ũngĩtua gũtiga ng'ombe icio cirĩ open rĩ, citingĩigana space ĩno. Na nĩkĩo tũragayania handũ ta haha, tũgatiga feet 3.5 nginya 4, nĩgetha ng'ombe yaingĩra rĩ, ndĩkagirie ĩrĩa ĩngĩ ĩkome. Tũngĩaga kũgayania ũguo rĩ, ng'ombe ĩgũka ĩkomete ĩrorete atĩa? Ĩgirie ng'ombe nginya ng'ombe ĩno ĩngĩ gũkoma. Nĩ kũmaanisha ng'ombe ĩyo kũhold ng'ombe nini, kiugo kĩu gĩkũhold ng'ombe nini kũrĩ ũrĩa ĩngĩhold ĩhana ũũ. Ĩno ng'ombe ici tondũ nĩ cia gĩthaka maita maingĩ, ciendaga space nyingĩ, no tondũ tũrĩ haha nĩ ũndũ wa ũrĩithia wa kĩrĩu rĩ, twagayanĩrio ũguo ng'ombe icio nĩ cirĩhotaga gũcikĩgana atĩa? Kũgayana space ĩrĩa ĩrĩ ho nini na kũringana na namba ĩrĩa ya ng'ombe ĩngĩhold kiugo kĩu. Na nĩkĩo tũkuga rĩu nĩwona rĩrĩa twathondeka, roofing ĩkorwo ĩrĩ haraihu, tũga feet 6 nginya 8 na igũrũ. Mai marĩa ĩmĩire na mathugumo ma decompose matuĩka ammonia, rĩera rĩu nĩ rĩhũthũ kũrĩ rĩera rĩa kawaida, koguo rĩkũtend kwambata na igũrũ, na rĩambata na igũrũ rĩaga gũkora handũ rĩkũrĩra, rĩgũcoka na thĩ, na nĩ ng'ombe ĩno ĩkũrũhuhia, na yarĩhuhia nĩ ĩkwambia kũgĩa kĩndũ gĩtagwo stress. Na nĩkĩo ona kũrĩa na mĩena yothe tũtigĩtie space nĩgetha ammonia ĩkehera na rĩera rĩrĩa itheru rĩkaingĩra. Hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa spacing ĩno na rĩera na ventilation, hihi rĩ na bata ũrĩkũ? Tondũ ndarora gũkũ na ndĩrona nginya kwĩna bani, ngauga hi mũthuri ũyũ kaĩ akĩbangĩte ng'ombe ciake iraikara maica ma starehe ũũ. Nĩ starehe nĩ yake na niĩ ndĩrakĩenda ng'ombe ĩhe iria. Nĩ as much as possible nĩgetha ng'ombe ĩkũhe iria rĩ, no nginya ũkorwo wehereirie maũndũ maya mangĩ ma twĩtaga stress. Ĩ maũndũ marĩa mararehe magatuĩka ng'ombe atĩ ndĩratuĩka atĩ ndĩraiganĩra harĩa ĩikaire. Ng'ombe ĩiganĩre. Ĩiganĩre, no nginya ĩiganĩre. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, tũciĩtaga the 5 freedom. Waga gũci meet, ng'ombe nĩ ĩkũgĩa kĩndũ gĩtagwo stress. The 5 freedom of an animal. Kũrĩa, kũnyua, free from disease, enough space to nĩgetha ĩ expose ũrĩa ĩkaga naturally. Ta rĩu ũngĩona ng'ombe ĩgĩthaka ũguo nĩ ũramenya nĩ ngenu. Na ĩngĩikara ĩ confined, atĩ ĩrĩ handũ hamwe nĩ kũmenya ng'ombe ĩyo ti njiganĩru. Na ũguo nĩguo twambaga kũmenya ng'ombe ĩyo ndĩraiganĩra harĩa ĩikarĩte. Na waga gũcenjia ũguo, ĩgũthiĩ ũguo yage kũrĩa, yage gũkũhe iria, na eventually ng'ombe ona no gũkua no ĩkue. Hĩ, mũndũ wakwa ũmakirie ĩ, na ngakĩona mwĩroreri wakwa nĩ ndĩrakwĩkwĩra maũndũ maya. Tũkoragwo tũkĩaria o gũkũ gwa Kameme TV nĩ tabarĩra-inĩ yaku ya Kayũ ka Mũrĩmi. Ngwĩraga kaingĩ nĩ ngoragwo ngĩeherera stress. Nĩkĩo wonaga kaingĩ ndĩkeneire tondũ nĩ menyaga atĩ ũngĩona handũ ũtarĩ na stress nĩ ũgũtherema, na ũtheremu witũ wa mahiũ-inĩ nĩ rĩrĩa ng'ombe ĩna gĩkeno. Ng'ombe ĩno itũ nĩ yakena na nĩ yathiĩ thĩ, na ngwenda tũmenye ng'ombe wamĩakĩra nginya gakoroba na wamĩigĩra carpet. Mũndũ nĩ ndagĩtarĩ ũkanyonia, he maũndũ ũnyonagia. Nĩ harĩ gĩtũmi ũngĩona ũguo yakĩirwo rĩ, ta rĩu ũngĩrora mũico ũyũ na mũico ũrĩa, harĩa ng'ombe ĩkinyithĩtie kĩongo rĩ, ciũkĩte cigacamanĩria haha, nĩgetha wathambia harĩa rĩ, na wathambia harĩa maĩ macio magacemania ha. Atĩ hatirĩ flat. Ti flat. Nĩ harĩ ũrĩa haroretwo. Tũmĩtaga the gradient, a 40% gradient. 40% ĩraikũrũka mwena ũyũ na mwena atĩ ng'ombe ĩyo ndĩngĩnyororoka ĩgwe na yarũgama ĩthugume kana ĩmĩe. Wathambia mai macio magũcemanĩria haha, macoke marore njĩra ĩmwe ũguo. Magoka haha magacemania nigetha turore kĩoro gĩkĩ rĩ, tondũ ng'ombe kaingĩ kaingĩ nĩ ĩrathiĩ o yarĩa ĩgoka ĩgathuguma, o yanyua ĩgoka ĩkamĩa haha ũguo ũguo, mai maya mothe magacemania. Na ũndũ ũngĩ ũngĩrora haha, ng'ombe ndĩrakomerera ihiga. That is the other thing turauga atĩrĩ, nĩ wageria ku avoid stress. Ng'ombe ĩno ũngĩona ũguo nĩ ĩrakomera mũkondoro. Mũkondoro ũyũ rĩ, it's very comfortable. Ta rĩu ũngĩwoya na igũrũ ũguo, tũngĩwoya na igũrũ ũguo, nĩ ũkuona mũkondoro ũthondeketwo ũrĩ wa ng'ombe, na ng'ombe ĩyo ĩgĩkoma ũguo, part ĩrĩa ĩrakomera ĩrafloat igũrũ, nĩgetha atĩ ng'ombe ĩno yakoma, there is a lot of comfort. Na nĩkĩo ũra avoid ng'ombe ĩno ĩgũ choose gũkoma haha comfortable, na ndĩgoke ĩkomere haha harĩa ĩmĩagaga na ĩgathuguma harĩa hena ndoro. Na ũngĩrora tũgĩthondeka haha, nĩ tũtigĩtie inji ya ta 3 kana 4, nĩgetha rĩrĩa ng'ombe ĩno yarũgama haha rĩ, yamĩere ĩmĩe mũtaro-inĩ, ndĩkamĩe mũkondoro-inĩ. Harĩ gĩtũmi. Ngwenda mwĩroreri wakwa amenye atĩrĩrĩ, gaka ti kamatĩrĩthi karĩa atĩ matĩrĩthi yakũra agoka akaigĩrĩra haha atĩ nĩko ng'ombe ĩrĩkomagĩra. Ti karĩa mwana arĩkia thukuru rĩ, akamwĩra ũgoka na muto waku ĩ tũigĩre kameni. Tiguo ũyũ. Ũyũ nĩ muto wa ng'ombe. Muto ũyũ wa ng'ombe kaĩ wĩna kĩ ũyũ na ũraigĩrwo ng'ombe, na ndĩrona ĩrakomera comfortably na ĩkaigua ĩ mũciĩ? Nĩ kĩũria kĩega, nĩ kĩũria kĩega mũno woria. Na andũ aingĩ moragia atĩrĩ, matĩrĩthi ng'ombe rĩ, yathugumĩra ndĩkũihũga ĩtuĩke atĩ nĩ yanyita maĩ? Aca, ti mũkondoro ũrĩa ũkomagĩra. Mũkondoro ũyũ wa ng'ombe ũkoragwo ũthondeketwo na kĩndũ na material ĩtaga rubber. Rubber atĩ matĩrĩthi ĩno no ũthambie na no disinfect. Ona ũngĩmĩrora wega, ndĩrenda woye rĩngĩ ũguo ũkuoete, eyonere atĩrĩrĩ, haha matĩrĩthi ĩno rĩ, the comfort ya matĩrĩthi ĩno ndĩraumana na atĩ ĩno nĩ rubber. Structure icio cithondeketwo na rungu rĩ, nĩwona icio ũrona cithondeketwo na rungu kũimbĩrĩra kũu imbĩrĩire rĩ, nĩkuo ng'ombe ĩroka matĩrĩthi ĩgafloat, yaranga ĩgasink na thĩ mirimita 4, ĩkaingĩra na thĩinĩ mirimita na 4. Na nĩkĩo wona ng'ombe ĩrĩa ĩkomete rĩ, yoyaga shape ya ng'ombe ũrĩa ĩkomete, no ndĩkũhihinya ng'ombe atĩ ĩgĩage ndĩkũmĩanda as such, atĩ ĩtuĩkage atĩ nĩ hihinyirwo yambũka guaya. Na ũngĩrora ng'ombe nyingĩ gũkũ citiambũkĩte guaya. Nĩkĩ? Tondũ nĩ the softness ĩraumana na the structure cia mattress. Yakomera ĩgakoma. Na reke ngĩkwĩre, ng'ombe ĩngĩaga gũkoma kuma 6 to 8 hours harĩ mũthenya, 6 to 8 hours, yaga gũkoma 6 to 8 hours, ndĩngĩkũhe iria. Na nĩkĩo tũra tũ enhance, yarĩkia kũrĩa yũke ĩkome gĩtanda-inĩ gĩna mattress ya raba. Tugire ti mũkondoro ũrĩa wa waku wa gũkomera, ĩno nĩ raba na ĩragirĩrĩria ndĩkandwo. Ĩgũkoma ĩgeka kĩndũ gĩtagwo rumination, nĩ gũcokia ikambĩ. Ng'ombe ĩcokagia ikambĩ rĩrĩa ĩkomete, no rĩrĩa rĩkũrĩa gĩteng'ere kĩrĩa ona ũguo, kaingĩ kaingĩ mĩthondekere harĩa ĩgũkoma, hau nĩho ũgũkorwo factory. Wathondeka wega, noguo factory ya iria ĩgũkorwo ĩkĩ-function ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndĩmeraga gũkũ gwa Kayũ ka Mũrĩmi rĩ, tũmeraga maũndũ marĩa monaga na ũhũthũ rĩ, macio nĩmo maũndũ marĩa ma bata makĩria, ta atĩ ng'ombe mũthenya wa ũmũthĩ tũrathomithio ĩkome kaingĩ, no ndũgakĩmĩhũre ĩgakome. Aca, tondũ kũrĩ andũ mokaga makamĩoha na mũkwa ngingo ĩkome harĩa. Rĩu nĩ wamĩgirĩrĩria kĩndũ kĩrĩa twetaga the five freedom cia ng'ombe, tondũ no nginya ĩkorwo na free movement. Yagũkorwo na free movement, na ĩrĩa ĩrenda gũkoma ĩkome, na yakoma ĩkomere handũ hatarĩ homũ, handũ hatarĩ na gĩko, handũ ũthambirie hathera, na handũ soft. The comfort nĩyo tweta cow comfort. Ngwenda tũkorwo tũkĩrora health in general na comfort, no kĩndũ kĩgiaga arĩmi aingĩ nĩ hĩndĩ ĩno mai maya moka rĩ, magũcoka mamatware nakũ? Tondũ kũndũ kũingĩ tũthiaga tũgacemania ngi, tũtambi, tũmbũki, gũtirĩ kĩndũ ona ndũngĩka ũrĩa kũu. Ng'ombe no kwĩhũra ĩratinda ĩkĩcũtha kũu ũguo nĩ ũrĩa ĩgiirwo nĩ thigai. Hau naho hathiangaga atĩa, ndagĩtarĩ? Thengio mũno. Ũngĩrora haha, kuma rĩrĩa tũkire haha, ndũrĩ ũrona gaki ona kamwe kana ng'ombe ĩkĩũmbĩrwo nĩ ngi ĩgatuĩka atĩ nĩ yambie kũinia kĩongo. Aca, na ti atĩ nĩ ndawa hũrire ndamenya nĩ ũroka gũkũ. Gũtindaga ũguo, gũtirĩ ngi ona ĩmwe ũrĩona gũkũ. Na tondũ tũgũkorwo na hau nginya ume hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ ũkuona gũtirĩ na ngi. Ũrĩa tuĩkaga nĩ rĩrĩ, nĩwona wahota kũhũra mai maya mathiĩ maingĩre harĩa irima-inĩ rĩa mai, nĩ ũgũcoka ũmoye ũmekĩre digester-inĩ, nĩyo twĩtaga biogas digester. Kuma hau mauma hau rĩ, nĩ ũkũmatwara nja ya hakuhĩ na ng'ombe, nĩgetha ngi iria rĩ citikagĩe na kũndũ gwa kũbleedera, tondũ ngi ici rĩ nĩ cirehaga mũrimũ na ciambagĩrĩria na maitho. Ngi yahutia mai ĩgoka ĩkomba ritho-inĩ rĩa ng'ombe. Yomba ritho-inĩ rĩa ng'ombe, nĩ introducaga germs cirĩ ho. Cia gũtũma ng'ombe ĩrware maitho, na nĩkĩo ona maita maingĩ ng'ombe nĩ yambia kũrĩra maithori. No kũrĩra. No kũrĩra ĩrarĩra, ti kũmĩhũra ũmĩhũrie, no nĩ ĩrarĩra. No ũrĩa ĩreka, ngi ĩyo ĩrehaga mũrimũ, ĩgatuĩka ritho rĩu nĩ rĩatuĩka rĩa kũra. Ngi icio iraumana o gũkũ ũrĩa ũrarora maũndũ marĩa marigicĩirie ng'ombe ĩno. Ng'ombe ĩno rĩrĩa ĩmĩire, ĩmĩire kĩrĩa ngi yendaga, na yoka yaka kũrĩa hau, ĩkũrekia matumbĩ hau. Rĩu ciatuĩka nyingĩ, nĩguo kwambia gũcaria kĩ irio iria cirĩ maitho-inĩ ma ng'ombe. Haha haha nĩho ngwenda tũkorwo tũkĩrora, tondũ ũngĩrora mwena ũyũ rĩ, ndĩrona ũmĩakĩire o ũguo tugire igacemania, no ndarora mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrona ũtigĩtie kamũkaro. Kamũkaro karĩa gatikũraga ng'ombe, mũndũ wakwa. Aca, ng'ombe ĩrĩaga mathaa 2 gũthoma, mathaa maya 2 gũthoma in a new environment. Ũngĩrehe ng'ombe ng'eni haha, na nĩkĩo ũrona ndũtigĩtie ga space gaka ngũrire ka inji 3 nginya 4 na 5, na rĩrĩa watigia gaka haha waigĩra mũkondoro haha, it is for a purpose, tondũ ng'ombe ĩno yarũgama ĩgĩcoka na thutha ũguo, nĩ ĩkũigua harĩa ĩgũkinya, harĩa ĩgũkinya nĩ ĩkũigua nĩ ndeherera mũkondoro. Koguo the next thing nĩ kamũkaro ũgũkora, koguo ndĩkũtuĩka atĩ nĩ ĩgwĩka atĩa. Ũguo meciria-inĩ mayo nĩ ĩthomaga, tũmĩtaga conditioning ya ng'ombe. Now after 2 hours ng'ombe nĩ ĩmenyaga ũguo nĩguo ũbatiĩ gwĩka atĩa. No nyende tũkorwo tũkĩthiĩ ikereka rĩngĩ, twarĩrĩrie cia mĩhere mĩega ya irio. Kaingĩ arĩmi nĩ maheaga irio ng'ombe, mũndũ akwĩrage niĩ ng'ombe yakwa ona nĩ ĩrarega kũrĩa, ona ndamĩkĩrĩra maĩ ĩroka ĩkamanungĩra ĩgathiĩ hau ũguo rĩ, ĩndũ ũgũgĩtũtarĩria nĩ atĩa hathiangaga. No nĩ ikereka rĩu rĩngĩ, twambe tũhuhie hanini, tondũ nderwo twĩ hakuhĩ gũkama rĩ, tũkorwo tũkĩnyua karia. Niĩ njugaga ũrĩmi-inĩ rĩ, gũkũ no ngagĩra kanyamũ, nĩ tũgũcokereria. Na mwĩroreri wakwa, gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ, tũrĩ o gũkũ tũgĩgũthomithia maũndũ maya, no tũkwamba tũikĩrie o hanini. Nyambe ngunde karia, niĩ ndikũnyua cai, kũnyua karia. Tũgĩcokereria tũmenye mĩhere mĩega ya ng'ombe ya irio na ya maĩ, tondũ waga gũcihe maĩ, kairiũkaga igakora manungĩte mahana karũbũ, itingĩmakunda. Nĩ tũgũcokereria.